Nĩ ngemi na ndũhio iria cithiĩte na mbere kũiguĩka matũũra-inĩ ngũrani, mũingĩ ũgĩkũngũĩra arutwo arĩa marandĩkithirie maumirira mega kigeranio-ini gĩa KCPE mwaka ũyũ. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa PCEA Dr. Goima mwena wa Thika, arutwo ana nĩo marakinyĩtie marks 400. Wa mbere arĩ Derek Gero, ũrĩa ũregwatĩire marks 422. First, I'm aspiring to join MANG and surpass all expectations in KCSE. Then pursue engineering in Oxford University. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ oro ũndũ ũmwe na aciari nĩ makenereire maumirira maya marĩa mandĩkithĩtio kumana na ngwatanĩro njega na oho gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ. He was a very obedient boy and he was a hard-working boy. He has been here from nursery up to now. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Blessed Hands Academy mwena wa Juja, arutwo erĩ a mahatha nĩo maratongoririe kigeranio-inĩ gĩkĩ. Juliet wa Maitha na Janet wa Boi maregwatĩire marks 408 na marks 406 kĩrũmanĩrĩrio. My dream school is Alliance Girls High School, and when I grow up, my dream career is to be an electrical engineer. I feel excited. I feel honored that God has made my dream come true. I wanted to get 400, and at least He has shown me that there's a way to achieve what you want. Just hard work and God will do the rest. Ũhotani ota ũyũ ũrandĩkithio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Green Angels, mũrutwo wa mbere arĩ Franklin Mwasio akĩgwatĩra marks 413. Nakuo mwena wa gĩthũngũri Kiambu maũndũ matirarĩ ngũrani makĩria mũno thukuru-inĩ ũyũ wa Pleasant View Academy kũrĩa Newton Kioni ararirũkirie Federa na marks 421. I thank my parents for forever keeping me in school. I thank the teachers for their good efforts, and I thank God most because He's the one that brought me here. Thukuru-inĩ wa kũrũnga mĩtugo wa Makadara gũkũ mũciĩ wa Nairobi, Simon Kĩrũngũ aregwatĩra marks 410. Simon nĩ ũmwe wa ciana iria ciorũraga mũciĩ wa Nairobi, no maya mothe matinagiria andĩkithie maumirira mega. First, ningetaka kushukuru baba na mama, Mike Mbuvi Songo na bibi yake Primos, juu ndio amenifanya niko kwa hii center, na bado naweza thank God kwa kuwa ameniweka uhai na kunipa hii marks. Kwa Wakenya wote mostly wenye wako hajafika class 8, naweza waambia be focused, as in everything in God, na ukwe focused will be fine. Maya magĩthiaga na mbere, aciari aingĩ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari makĩũria kũgĩe na waragania rĩrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩgĩcagũra arutwo 9,000 arĩa ngarama yao ya gĩthomo ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, tutagwo ngina Wawadiro.